Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra ũici wa indo cia riko cukuru-inĩ wa chief wa Dieliafai kaunti-inĩ ya Kiambu. Riko rĩrĩ rĩrahũthĩkaga mũbango-inĩ wa kũrugagĩra arutwo othe a cukuru cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF Kiambu. Kitchen ĩno tũraka haha, ĩno twakĩte haha ya gũteithia ciana cia constituency nĩ ĩrairwo hwaĩ na ndagĩũka na twakĩrora ũrĩa gwĩthiĩte ona mwarie na aciari enyewe arĩa mahotetwo makĩbenefit tondũ program ĩno tũmĩonirwo right wikago cukuru ikĩhingũrwo na thukuru iria tũrahe thaa ici tũrahe thukuru 7. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF Kiambu taũni Stephen Mwaura, riko rĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩrarĩkagĩrĩra gwakwo na itanya rĩrarĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo aingĩ ta ũrĩa kwahoteka nĩ mahota gũikara thukuru matekwagagio nĩ kĩrĩa mekũrĩa, makĩria rĩrĩ aciari aingĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa irio. Andũ arĩa marateithio nĩ aciari arĩa matangĩhota a constituency. Koguo tũkoria andũ acio mararuta wĩra ũcio mamenye gũtirĩ kĩndũ ti gũteithia nĩ andũ ao enyewe marathũkia na nĩ andũ ao enyewe maraima opportunity ya gũkorwo makĩrĩa. Ciana citũ itũrĩte ithomete ciĩ hũtu na rĩu gũtuĩkĩte mwana ũcio na nĩ arambĩrĩirie kũrĩa. We are depending very much on donors. Irio icio nĩ kũheo tũraheo. Andũ acio mangĩigua ningĩ nĩ ciambĩrĩria marehwo igakuo nĩ andũ angĩ no marũgamie project na tũtingĩigua tũteithĩkĩte ona hanini. Ona gũkĩrĩ ũguo, obithaa a ũgitĩri hamwe na aciari nĩ mahithũkĩtie indo imwe mũgũnda-inĩ ũmwe hakuhĩ na cukuru, no gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono. Hena indo nyingĩ mũno ciĩtwo but in the process nĩ tũmĩkire kũrecover. Twathiĩ tuona fire extinguishers, tuona weighing machine, no indo iria tũtarĩ tũrona completely nĩ mĩtũngi ya gas na kuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Liafai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.